Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ rũgano rwaku kũhĩtũkĩra Eroi Outreach Mission. Na mbere njuge na ngũtambũre atĩ wĩ njamba gũkorwo ũhotanĩte harĩ kũrũa na marũrũ ma ndwari ya HIV and AIDS. Na rĩu reke mwĩroreri akũmenye, wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Kĩariĩ na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnyonia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩariĩ nĩ ithe wa twana tũtatũ na tũcũcũ twĩrĩ, ũguo ndĩ guka na nĩ ndĩretĩĩra ũndũ ũcio mũno tondũ gwĩtwo guka wĩrĩtwo wĩ HIV positive rĩ, na thaa ici rĩ, kĩu nĩ kĩama kĩnene mũno, ũndũ ũteciragĩria. Ũguo ndĩna mũtumia ũmwe na ciana ithatũ na tũcũcũ twĩrĩ, na no ndĩrakĩhoya Ngai tondũ kana twana ndikĩrĩ wa kamwe, ona gacũcũ ũcio ũngĩ nake rĩ, onake andehere gacũcũ tondũ twambĩrĩirie na tũcũcũ twa airĩtu, kĩmwana nĩkĩo kĩrigagia. Rĩu ũguo nakĩo no ndĩratanya wendi wa Ngai nyone tũcũcũ. Mũrimũ ndũrĩ njamba. Kĩariĩ, wamenyire atĩa atĩ wĩ mũrwaru ndwari ya mũkingo? Na thutha wa kwĩmenya rĩ, hihi woire ndeto ĩno atĩa? Niĩ ndemenyire 1999 na ndiamenyire nĩ kwenda tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na voluntary VCT. VCT cirokire rĩu, ũguo andũ makoragwo marĩ arwaru na matikoragwo makĩmenya. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyire nĩ ũndũ wa mwana wakwa wa mbere akoma thibitarĩ Kenyatta, agianwo nake pneumonia, mara malaria, rĩu mĩrimũ ngũrani ngũrani. Athiĩ ageka atĩ rĩu tũgĩthimwo twĩ ta bamĩrĩ, twathimwo twĩ ta bamĩrĩ rĩu hau no niĩ ndamenyeire status ciakwa na cia bamĩrĩ yakwa. Na ũndũ ũrĩa wa magegania thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ ana, andũ erĩ nĩ mathiĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa HIV, magĩtigara erĩ, na acio erĩ marathiĩ wega mũno, ndi ũmwe na my son. Rĩu kuma hau nĩndacokire ngĩgĩa mũtumia ũngĩ, ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania na wamakirie andũ, andũ metereire Kĩariĩ akue hihi na mwana ũcio wake, no ndakuire, ekuo ona thaa ici, na tondũ no tũrathiĩ na mbere. Na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie mũno kĩmwĩrĩ na meciria, na rĩu mũbango wa Ngai rĩ tiguo wa mũndũ, tondũ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ, nĩwaigua? Na rĩu ũguo kwahana ũguo, niĩ ndĩho na bamĩrĩ yakwa, na rĩu ona ũhoro wa HIV nĩweherire hakiri-inĩ ciakwa. Rĩu niĩ nyonaga o ũndũ wa gwĩka maendeleo, ngwĩka atĩa njethe indo ndonge ta andũ arĩa angĩ, njikare wega, njikare njanjamũkĩte. Rĩu hakiri ciakwa ikoragwo ihana ũguo, no mũno nĩndacokire ngĩĩtĩkĩra. Kĩariĩ emenyire nĩ mũrwaru atwarĩte mwana wake thibitarĩ, na hau noho andũ ake othe mũtumia na ciana mathimĩirwo. Hau niho twathimĩirwo tũkĩmenyera, na gũtiarĩ kwega tondũ ona hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ counseling. Hĩndĩ ĩyo ya tuge 98 counseling yarĩ very poor, tondũ andũ anga nao matioĩ ũhoro wa counseling, tondũ monaga we nĩ kũhara, wona ũguo blame yothe rĩ ona ndĩrerekerio mũtumia, ĩrerekerio mũthuri, na to niĩ nyika, ona kũu nja arĩa maranyitĩka ndagĩka ĩno na arĩa mara mekũheo ũmũthĩ mekũ blame athuri. Atumia nĩ hinya mũno kũ blame, ĩ matiorotagwo, nĩ wanyita? No rĩu niĩ ngĩkĩorotwo na niĩ ngĩkĩyũmĩrĩria, na tũgĩcoka tũgĩetha kũrĩa mahĩtia makiumire maumĩrire. No twageria gwetha nĩ kwarigire, tondũ mbere ĩyo rĩ tũtiagĩthimirwo. We wona mũirĩtu nĩ mwega rĩ, na kairĩtu nĩ gathaka rĩ, na niĩ ndĩkĩrĩ mwanake o mũrũngarũ rĩ, tũtieciririe ũhoro wa gũthimwo tondũ gũtiathimanagwo. Rĩu ona makĩria rĩu hĩndĩ ĩyo hihi nĩ kwaria tũngĩaririe ndeto cia andũ arĩa angĩ a mwena ũrĩa ũngĩ, mwena ũrĩa na ũrĩa mũkingo ũroraga andũ, tondũ no wakĩũragaga. Kwanja hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru, tondũ woragaga andũ 600, 700 o mũthenya, o mũthenya, nĩ wanyita? No rĩu nĩ kwagĩrire. Nĩ waigua tondũ andũ nĩ mohĩgire nĩ metĩkĩrire ũkĩnyua ndawa na gũcenjia mĩtugo. Alright. Rĩu haha uga gũtiarĩ kwega. Haha nĩho mũtumia egũthiĩ kana? Ĩĩ, mũtumia wa mbere tiwe ũkwamba gũthiĩ, ũkwamba gũthiĩ mwana wa mbere wakwa wa irigithathi. Nĩwe ũrĩ ĩĩ arĩ nĩwe warĩ thibitarĩ. Ĩĩ nĩ agĩthire mwaka wa 2001 December. Ndarĩ na ihinda iritũ mũno na nĩ wega kwaria na nĩkĩo ndauga hatirĩ bata wa ndinde ngĩhumbĩrwo ũthiũ. Ndĩrenda kwaria nĩ ũndũ wa mũndũ mũgerengero njũru ona gũkĩra ĩno rĩu niĩ ndagerirwo hĩndĩ ĩyo nĩ HIV. Nĩ tũkiuga rĩu nĩ mũrimũ ũcio. Mwana wakwa wa mbere athire 2001 December. Nyina agĩthiĩ 2002 December mwaka. Rĩu niĩ December ĩno ĩngĩ arĩa twatigarĩte nĩwona ndathondekaga rĩu December ĩno ĩngĩ no rĩu ndahoyaga Ngai mwana ũcio wakwa wĩho thaa ici akue thike njoke na niĩ njoke rĩu ngue thikwo nĩ arĩa megũthika. Ũguo nĩguo rĩu niĩ ndabangaga ĩĩ nĩ ũndũ wa haibu na maũndũ gũtinda gĩka atĩa andũ makĩaria maũndũ make. No mũbango wa Ngai rĩ tiguo wa mũndũ. Nĩ wanyita. Gwathire vice versa. Nĩ wanyita tondũ ndĩho mwana wakwa eho nĩ araruta wĩra thaa ici niĩ ndĩho nĩ ũrakĩnyona. Na mbere ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo ndanyamaraga na maũndũ macio rĩ ona ndũngĩanyendire. Nĩ wanyita. No Ngai nĩ andeithirie akĩnjiguĩra tha. O ikundi-inĩ ta ici rĩu gĩkĩ rĩu ũgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ twacokanagĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ andũ metagwo WOFAC. Na hĩndĩ ĩyo stigma yakĩrĩ igũrũ no nĩ kwarĩ na atarani ega mũno arĩa magĩtũteithirie na tũgĩgĩtĩkĩrana na ũhoro ũyũ. Kũu nĩkuo ndacokire ngĩona rĩu mũtumia ũrĩa ndĩnake thaa ici na ngĩkĩmũhikia na twĩ nake kinya thaa ici na nĩ tũteithanĩtie mũno. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru tondũ nĩ gwatuĩkaga mũndũ HIV positive ndabataire kuonana na ũrĩa ũngĩ kabisa kana okorwo nĩ ekuonana na kĩmwĩrĩ na ũrĩa ũngĩ ahũthĩre mũbira hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ gwatuĩkaga kĩarie nĩ wona nĩ arahikanirie mekuonana kĩmwĩrĩ hũthĩre gĩkũyũ kĩega nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ rĩ nĩ megũkua. Nĩ wanyita. No waigua kĩu kiugo nĩkĩo rĩu gĩatuĩkaga gĩgũthiĩ atĩa. No ithuĩ nĩtwakĩmenyereire na mũtumia wakwa arabu tũgĩgĩthianga ũhoro wa mĩbira ĩyo rĩu ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩgĩũka ĩkehera tondũ ndawa nacio cithiaga igĩcenja igĩcenjagia. Rĩu ũhoro wa mĩbira ĩkĩamba ĩkĩigwo kando tondũ tũrarũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kĩndũ kwĩna mũtaratara ũngĩ ũrokire ona wahũthĩra ndawa U is equals to U kumaanisha undetectable untransmittable. Yani angĩkorwo kĩndũ kĩu ndũrakĩona rĩ ndũngĩhota kũgwatia mũndũ tondũ mũndũ aneanaga kĩrĩa ena rĩu angĩkorwo viral load yakwa rĩ ndiũĩ nĩ atĩ ingĩmĩta mayũ ma kũhũrana na mũrimũ na gĩkũyũ rĩ matironekana rĩ ti mahutie rĩ mayũ ma kũhũrana na mũrimũ ti mahutie rĩ ũguo ndũngĩhota gũ transmit kĩndũ kĩrĩa ũtarĩ tondũ ndũrĩ irathoma 00 viral load yakwa irathoma 0 ya mũtumia agathoma 0 rĩu nĩ ũhoro wa mĩbira ĩyo tũtitindanagira nayo rĩu twenjoyaga ta andũ arĩa angĩ a kawaida. Wauga hau gabere andũ matingĩakwendire ndwarĩte rĩngĩ ũguo hana hihi ta tũtarĩrie nĩguo tũgĩe na mbica ĩyo wahanaga atĩa? Niĩ ndũngĩanyendire tondũ wa kũhinyara kiro ndiarĩ ndahanaga oro ũguo kũmanĩrĩra ũguo na ndũramenya kĩrĩa kĩragũthumbũra mwĩrĩ ruo ndĩraririkana tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ bundi wa mwako yani wa mahiga ihiga rĩ hinya tondũ rĩu nĩwona HIV wona yaingĩra mwĩrĩ Ĩtagetaga kĩrĩa mayũ ma kũhũrana, yani hinya ũkaigua ndũrĩ. Haya, kumbe nĩ ndĩna TB na ndiramenya. Mũgongo nĩ ũrandura. Haya, gũtirĩ mũndũ wanyu wĩna bata nawe. Niĩ ona ndĩronire rĩu andũ aitũ mambĩrĩria kũnyenda na niĩ ndambĩrĩria kwĩyumĩria. Rĩu ndĩrona mena bata naniĩ. Ona matingĩhota gwĩka kaũndũ matekũhusisha kĩarie. Na ũhoro ũcio naguo nĩ ũheaga hinya mũno tondũ macoka mamenya rĩ, ndũĩ nĩ megũkĩaria. Na angĩ makaragia ndeto ciaku njũru. Makona hai, handũ haha rĩ, handũ ha gũthũka nĩ kwagĩra kũragĩra. Haya, niĩ rĩu naniĩ rĩu ngĩtigana na ũhoro wa wĩra wa mwako, ngĩingĩra maũndũ maya makonainie na ũhoro wa HIV tondũ nĩ nyendete gũteithĩrĩria andũ acio ndetĩkĩra. Na ngĩtigana na mawĩra macio ngĩingĩrana na maũndũ ma gũthiĩ thibitarĩ. Ta rĩu ndĩrarutaga wĩra thibitarĩ ĩno ya Kayole tu, na bado hena ka organization kangĩ ndutaga o wĩra ta ũyũ ndĩraruta gũkũ wa Huduma, tondũ nĩ ngenaga mũno ngĩrutĩra andũ akwa wĩra, makĩria nĩ arĩa moka marĩ ahinyĩrĩrĩku, tondũ na wĩra ũrĩa ndĩrarutaga hau ndĩrarĩ PMTCT. Mũtumia mũritũ kũmuonia okorwo nĩ HIV rĩ, athimwo atuĩka HIV rĩ, kũmuonia kũrera mwana ũcio enda na aciarwo, na angĩkorwo mũthuri wake ti HIV positive rĩ, tugerie kũmenyerera mũthuri ũcio na tũmũtare makĩria, tũmwĩre athiĩ oke na mũthuri wake nĩgetha tũmũmenyithie mũciĩ wake ũrĩa ũhana, nĩgetha tũrere kana kau ke hau nda gakauma ge kega na magegania. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ thibitarĩ, mĩaka ĩyo ndĩrarutire hau, ndĩrarutire kĩndũ mĩaka 5, gũtirarĩ na kesi cia twana gũtani positive. Nona onokorwo nĩ tũratanire, no mũhaka tũkorwo twĩrĩte mũndũ no akarega kũringana na mũikarĩre ũrĩa araikara na kũrĩa. Thank you mũno. Haha hihi tũhe rũgano rwaku hau kwĩĩtĩkĩra na kwĩmenya na hihi kwenjia ndawa na kũrũngara ũguo ũrũngarĩte mũthenya ũmũthĩ wakorwo wĩ mũthaka. Rũgendo rũu rũkoretwo rũhana atĩa? Rũgendo rũu ti rũhũthũ, nĩ rũritũ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka wĩtĩkĩre kaũndũ karĩa kararegwo nĩ andũ, ũtuĩke we nĩ ũrakahĩmbĩria na nĩ ũraigua kara, yani ũraria ũhoro wa HIV ĩrĩa yũĩkaine atĩrĩrĩ, ĩgwetanagio na andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na andũ aingĩ ũguo. Hihi ũguo nĩguo kũrĩ? Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ waigua, tondũ ũngĩkĩgeria rĩmwe rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, wona wageria rita rĩmwe na mũndũ tofauti rĩ, na mũndũ ũcio akorwo nĩ HIV positive na nĩ kũgeria wageria rĩ, na we nduma rĩ, na nĩ wagĩa rĩ, ũcoke ũkĩhurũke mũtigane nake rĩ, nĩ waigua, ũcoke rĩu ũgĩthiĩ kuoya ũrĩa ũngĩ rĩu, hau nĩho hatuĩka atĩ nĩ wamenya wĩ HIV positive rĩ, na ũcoke ũgĩkorwo nĩ wahorera nĩ gwetha ũregĩetha mũka rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, no ũgĩtuĩrwo. Andũ mekuaga nu biũ, nginya ona arĩa, ona andũ mararuta biacara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ nĩgetha mone kĩndũ. Atumia ona athuri thĩ to marakĩyendia, no waigua, na ũgakora matirĩ, no waigua, tondũ HIV no ta mũthino. Rĩu nĩwona. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wanyitĩkana rĩ, ndawa ya mbere nĩ kwĩĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre tu kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa mataro marĩa ũraheo nĩ ndagĩtarĩ waku, na maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Alright, thank you mũno makĩria. Hihi ũhoro wĩgiĩ ndawa, we handũ ũgũkinya uge ici ndikũnyua nĩ cinogire kana nĩ nyuire mũno? Niĩ ndawa itirĩ cianogia, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kaba kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ niĩ ndĩraheana ũhoro wakwa. Niĩ ciana ciakwa ngĩhikia nyina ndamũhikirie e HIV positive tondũ ndamũrutire oroko oro gũkũ. Na ciana icio okire nacio, tondũ nĩcio ndĩkĩrĩ nacio ona ũmũthĩ ũyũ ciĩ nini, nĩ cinyitĩrĩire mũno, nĩ wanyita, tondũ wa kũndorera mathaa, na tondũ ndĩ mũndũ wa mwaria rĩ, na ngoragwo na arata aingĩ rĩ, andũ no moke na ciana iria ciakwa nĩ iramenya baba witũ thaa cigana ũna eka ũndũ ekaga. Wahota kuona mũirĩtu mũgima tawe ũguo, na nĩ kwaria tũraria, tondũ niĩ ndĩmahete rũtha, ndirikaniai, tondũ niĩ ndiramaka, nĩ wanyita, tondũ rĩu angĩkorwo ndawa ici nĩcio cikũndeithia hote kũrera twana twakwa rĩ, ndingĩcirega. Rĩu mũndũ nĩ ariganagĩrwo tondũ nĩ gũkaga gũkahambe, yani gũgekĩka tũũndũ tũngĩtũma ũriganĩrwo. Na njĩra nguhĩ, no ũkorwo ndawa ciaku umeragia thaa 1:30, Aya kindu thaa kiria thaa imwe na 25 ri ukewirwo ni uyu ndungi twanyita riboti ng'ania ni aku ni akua mundu ucio akuhutie thiini wa ngoro yaku ugiciria uhoro wa kiria ri riu ni ukuriganirwo ni ndawa wiciria uhoro wa ki wa mundu uria na ciana ici nacio ciha cia haha ugucitukira mwana ucio ni ukanjira na mai na gikombe Ngai ateithie twana tu twakwa tondu nituo tutumite nginya kagoka kurehera ndawa na mai na rimwe ni ndiraririkana he tata wokire mokite na muriu ngireherwo ndawa tukiaria na muriu hau kumbe nake ni agwatitio murimu uyu eka miti na ndokite na ndawa ciake riria ndawa yarehirwo ndameria ri akimimenya akinjuria ni andu aya maciarirwo guku gosh kwani hiyo ni ARV ni waigua kwani hizo ni ARVs hi ngerigwo ni atia acimenya uguo i tata ni amakire muno ni undu wa muriu kumenya ndawa ici nao metikitie atiriri Ngugi niyo wagiriire ni gukorwo na ki na ndawa ici peke yake yani niguo makorwo metikitie no riu ndirenda gukwira atiriri amenyeire hau tata nioi no riu tata amenyire muriu onake ni acimutumagira na ndanakuga agiuka gwakwa tondu ndawa ndungithii ukiugaga wi wa ndawa no wanyita riu uguo ngona ta riu hau ni hena motivation ndeka ngimeria ndamenyekana na ndera uyu atiriri hatiri na thina ici nicio itumaga cikinjike atia uguo tungĩirĩmĩrĩra wega niwe nĩ wega mũno kũrĩ aciari ona sorry to say ona mũciari mbeca ngiri thibitarĩ ona kana ena cancer kana mũrimũ ũngĩ wothe nĩ tũkũhithĩra mũno makĩria tũtikae kũmakia ciana okire atĩa we ũkiumbũra nginya kũrĩ ciana ciaku atĩ nĩo magũteithagia gũkũririkana mathaa maya nĩmo ma ndawa guokire tondu wa kũmenya atĩrĩrĩ kwĩtĩkĩra nĩyo ndawa ya mbere nĩ wanyita nawe wamenya weri ndũrĩ kũndũ ũkũndwa ũkũndwara kĩaria arahũrana na maica make na family yake tondu tara ni ingĩariganĩire tene kĩndũ mĩaka 30 mĩthiru na niĩ niĩ ndĩraria nawe thaa ici nĩ wanyita na rĩu ona ndũngĩtua tiga no ngwĩrire wamenya nona nĩ ũndũ nĩndetĩkĩrire. Alright, thank you mũno makĩria. Hihi harĩ ikundi ingĩ ũkoragwo nacio kana gĩkundi ta gĩkĩ wenyitanĩire nakĩo atĩa na gĩgũteithĩtie atĩa? Niĩ gwa thaa ici gĩkundi kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩngĩũka twarie maũndũ maitũ namba ĩmwe nĩ gĩkĩ gĩa Susan tondu Susan twamenyanire nake okĩte kũrehe teithio thibitarĩ kũrĩ atumia aya ndatungataga PMTCT arĩa hinyĩrĩrĩku rĩu irio cingĩtigara na gũkũ rĩ nĩarehaga thibitarĩ akanjĩra kĩarie he andũ arĩa hinyĩrĩrĩ andũ acio matirigaga tondũ nĩ ũkuona rũgano rwao no ndũkae kuona atĩ mũndũ nĩ mũceke wĩcirie na mathĩna no wanyita rũgano nĩruo rũngĩgũteithia ũmenye mũndũ ũyũ nĩma rũgano rũu ahe niĩ ndirĩ ndaigua we ũrĩa wararĩra thikũ ithatũ kana ũkanyua maĩ thikũ ithatũ agagĩkwĩra we rĩ ahana hana ũkamenya ũyũ nĩ abataire rĩu hĩndĩ ĩrĩa Susan arehe ũteithio ũcio wake kũrĩa nĩ anjĩraga njethera atumia atano PMTCT njethera atano kana athuri CCCC nĩwona rĩu hau nĩho twamenyanĩire nake na twaikaranga ngĩrũgama kĩbarũa kũrĩa ndatiga wĩra kũrĩa rĩ rĩu Susan nĩguo anjĩtire oka rĩ akĩnjĩra twethe andũ 30 tũgacemanagia haha tũkaria maũndũ marĩa me maitũ na tondũ nĩ njũĩ ikundi nĩ cindeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa twaragia haha ithuĩ wĩra witũ mũno nĩ kũrĩa kũnyua na kũina na kũgoca Ngai nĩ wanyita na nĩkĩo ũrona tũhana atĩa ũguo tũhana na tũngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkenaga mũno na nĩ tũiguaga wega mũno tuonanĩte na nĩ tũcokaga tũkahinyĩrĩrĩka tũngĩona ũmwe witũ nĩ arahinyĩrĩrĩka nĩ tũgeragia kũgeria kũmũteithĩrĩria okĩre atuĩke ta ithuĩ no aigua na nĩ tũhoyaga Ngai na tũkona atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩoka wega kana harĩa arateagĩra raini no mũhaka tũmenye aranyua ndawa ciake atĩa nĩ mathĩna marĩkũ areka atĩa ona gũtuĩka ona ndawa rĩ no ũihũthĩre na kĩo gĩaku gĩothe na mathaa no ikũrege no wanyita na no ũcoke raini nĩ ũndũ wa gũcihũthĩra ũru ũhinyĩrĩrĩke na no ũrahũthĩra tondũ ũrahũthĩra ũrĩa ũkwenda ikarega na cingĩkũrega rĩ ũtwaragwo second line haya second line tondũ wa itherũ warĩo rĩ o ũguo ũranyuaga wona acokerio ũgatiga rĩ ningĩ ikarema ũgũthiĩ third line Third line niĩ na ndirĩ ndamona na maitho makwa. Ũguo niĩ ingĩhoya arĩa meĩtĩkĩrĩte na makahũthĩra ndawa mahũthĩre first line tondũ nĩ hũthũ mũno, nĩ ũndũ nĩ gatembe gaka gatawa kau ona ndũngĩkamenya, tiga nĩ kũrĩ andũ makoragwo na kĩũndũ kĩu kĩa kwĩnyarara kona ĩ nĩ nguona ũngĩmeria, nĩwona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ndawa ĩyo. Kwanza rĩu rangi wayo, ndawa ĩno ĩrutaga wĩra okorwo nĩ ĩmwe rita rĩmwe ĩhũthagĩra, yani ĩkũnina 24 hours. Wameria ndawa kĩroko kĩa ũmũthĩ thaa 1:30 ta rĩu niĩ na ndinakiuga ũguo mũke kĩnduĩria arĩa mokaga gũtuĩria tondũ ndĩkĩrĩ na arata akwa. Thaa 1:30 ĩgĩkinya ũguo niĩ ngoragwo nĩ ndokĩra mbere ya maũndũ mothe, ngoya ndawa yakwa ngeka atĩa, ngameria. Maũndũ maya mangĩ nĩ thutha ma cai na kĩ na kĩ, na ũguo nĩguo ndabangire. Nĩwona na wona waigĩrĩra thaa 1:30 ya kĩroko o mũthenya ũcio ũngĩ nĩwona hatirĩ wĩra rũciũ thaa 1:30. No mbere ĩyo rĩ ciakoragwo ci ndawa kĩhĩri nyingĩ na ũkũnyua maita merĩ. Nĩwona ndawa mũrigo ũcio wa ndawa nĩ waingĩha. Ũngĩkĩhota ningĩ ũcoke ningĩ nĩ wagĩa pneumonia, nĩ wagĩa malaria, bado mũrigo ũrĩa wa ndawa ũkaingĩ. Haya, mwĩrĩ ũcio wanyua ndawa ũkaigua nawe kinya nĩ ũrona marundurundu tondũ mũrigo wa ndawa nĩ mũingĩ. No ũngĩenda wega ndũkananyue ndawa nyingĩ we ũrahũthĩra ũtarĩ na itherũ, ta iga ithaa ũnyue gatawa kau kamwe tondũ nĩ kahũthũ mũno gwĩka atĩa, kũririkana na kũhũthĩra. No warega kũhũthĩra ndawa njega, warega ĩyo ĩmwe ũmenye nĩ gũthondeka, nĩ kũhingũra hingũra mũrango wa kũmeria ndawa nyingĩ tondũ mĩrimũ mĩingĩ nayo nĩguo ĩkũingĩha. Nĩwaigua? Na mũrimũ ũthondekagwo na ndawa yaguo, ĩrĩa ĩngĩ ndawa yaguo. Ũguo okorwo kũgĩa na mĩrimũ 5, ta imagine ũkũhũthĩra ndawa cia mĩrimũ 5 o we nĩwanyita. Rĩu ũguo nĩwona mũrigo wa ndawa ũkaingĩha. Ũguo ũngĩenda wega ta rũmĩrĩra thaa iria mwarĩkanĩra na ndagĩtarĩ waku ũhũthĩre. Nĩwona ndũkaingĩra thĩna-inĩ na ndũgakorwo na mĩrimũ mĩingĩ. Ndiũĩ nĩ atĩa ĩtagwo, yani opportunistic infection nyingĩ, ndiũĩ nĩ atĩa tũngiuga nakĩ na Gĩkũyũ. Nĩwanyita? Rĩu ũkoragwo ũkĩhũthĩra o kau ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ mĩhang'o yaku wĩ mũndũ sawa. Ngatho cia mwanya Kĩarie nĩ kwaranĩria na ithuĩ na kũgaya rũgano rwaku hamwe na ithuĩ, na rũgano rwaku nĩ rwa mwanya na rũrĩa rũkũmĩrĩria aingĩ na arĩa makoretwo marĩ na ndwari ĩno no ĩndĩ matirĩ maĩtĩkĩra. Na rĩu mwĩroreri, reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ Susan Njuguna ũrĩa akoretwo akĩhe mweke andũ aingĩ ta Kĩarie kĩande gĩa kũrĩrĩra na makĩria arĩa marakorwo makĩrũa na marũrũ ma mũrimũ wa HIV and AIDS. Hama rĩtwa njĩtagwo Susan, Dr. Susan Njuguna, ndĩ mũhonoku nĩ nyendete mwathani na mama ndĩ mũciari wa ciana 2 ciakwa biological, ũmwe arĩ nja na kairĩtu kamwe kareka electrical engineering, no nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ũnginyithĩtie haha. And I'm also a widow. Ndarusire mũthuri wakwa 2011. It has been a journey, but I thank God tondũ nĩ amenyereire na akanjĩka wega. Yes. Alright, thengiũ mũno. Hau we itũrũra harĩ ngũbia nyingĩ mũno wakũgĩtigĩrĩra. Reke tũmenye ngũbia iria ũkoragwo wĩkĩrĩte wĩ ta mũtumia tondũ nĩ nyingĩ mũno makĩria andũ marauga na gũkũnja. Okay. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aheire mwĩto wa kũhe andũ hinya na kũmũmĩrĩria. Ndambĩrĩirie gũ support ciana na gũteithia community day class 6, so ndĩkoretwo ĩ rũgendo rũnene, but later on rĩrĩa ndambĩrĩirie ngĩregister Eloi Hope Center. Eloi Hope Center tũkoragwo na Eloi Children Rescue Center kana Children's Home, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ Bishop nĩ oire ciana icio, Bishop Edward Mwai wa Jesus Winner Ministry akĩmakĩra kũrĩa cukari, koguo he really support me and others well wishers, tũkera Ngai nĩ wega. Nĩ ngoragwo na program ĩngĩ ngoragwo nayo ya Eloi Outreach Mission. Eloi Outreach Mission ngoragwo na akũrũ, ndambĩrĩirie na akũrũ during COVID time, that was 2019. Ngĩnotice akũrũ aingĩ nĩ marakara matekuona gĩa kũrĩa, na rĩrĩa twaheagwo irio nyingĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũmanyita ngamateithia, ndamahe irio na through the by God's grace makiona mũndũ kũmateithia. Akũrũ acio rĩu nĩ maheagwo irio kuma 2020 Nĩ mũsamaria mwega mwema, akamahe irio cia mweri mũgima. So nĩ ngoragwo na program every month ya akũrũ. Apart from that, nĩ ndĩ program ĩngĩ ya reaching out to families in Kajiado. Ndĩna widows 20 na families ka 25 acio ndĩma ona no well wishers mandeithagia ngahota kũmakinyĩrĩra, tũgathiĩ tũkamahe irio, we give them hope na kũma encourage. Na rĩu twĩ nĩkoragwo na program ĩno ya Eloi Support Group for widows and widowers every Wednesday, ĩkoragwo haha Komarok Sector 1. Susan Njuguna nĩ ũmwe wa itugĩ thĩinĩ wa bũrũri arĩa makoretwo makĩhe arwaru a mũrimũ wa HIV and AIDS kĩande gĩa kũrĩrĩra na kwĩitũrũra kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩrĩa akoragwo nayo ya Eloi Outreach Mission. Ndangĩambia kũma support, ngonaga ngakoraga ciana nyingĩ barabara-inĩ. That was back in 2007 and 2009. Ndakora ciana barabara-inĩ rĩ, ngĩenda kũmenya mwana ũyũ aregete gũthiĩ thukuru nĩkĩ, na ngĩcoka when I ndarũmĩrĩra mwana ũcio rĩ, ngakora mamu wao e bedridden, ona ti bedridden, athĩ akomete, nĩ mũrwaru, ena ruo rũingĩ. Ngoya ciana icio, ngatwara mamu wao thibitarĩ Kenyatta. Ndamũtwara Kenyatta rĩ, mwana ũyũ nĩ ekwenda kũrĩa na kũnyua na gũthoma. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie, ndamoya ndamũtwara Kenyatta rĩ, ndiho na mbeca cia kũmarĩhĩra thibitarĩ. Ndagĩtarĩ makanjĩra, we thiĩ ndũgacoke gũka kũmuona, cũcũ waka makũdeal nake, magacoka mamũrekererie. Rĩu in the meantime nĩguo ndoire our own house 209, ngĩambia gũkoma na ciana ici, tũgaikaraga nao nacio. Na rĩu mũciari oka rĩngĩ ũkona nginya irio ndũkũhota kũmũtehe. So some years back nĩ nderutagĩra children's home. I volunteered in children's home for 7 years. Nĩ ndonaga ũrĩa mareka, nyonaga Ngai ndandwarĩte kũu na gĩtũmi. Ngona nĩ mathiaga airport, makandĩka marũa, makaheagwo vegetables. Rĩu koguo ũrĩa ndekire rĩ, ndoya ndathire ngĩng'ang'ana, ngĩregister Eloi Hope Center, ngĩthiĩ airport, ngaheagwo icio irio, ngahe ciana ici. Rĩu ngĩambia, arabu ciana ici nĩ irenda gũthoma, ngĩrutĩra, tondũ ndirĩ na mbeca ĩ, ngĩrutĩra thukuru 4 per day, ngathiĩ ngathomithia ciana ici. Mũcara ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũheo rĩ, magathoma mabukuru, ngakĩhoya, ngageria ũrĩa ngwĩka. So nĩ program ndambĩrĩirie tene, no rĩu ciana igĩtuĩka nĩ ituĩkire namba nĩ nenehire. So aciari aya ngĩamba kũtigana nao, acio arĩa marĩ ho hingo ĩyo. But nĩ nda thibitarĩ ĩho ĩ haĩ Kayore 2 Hospital, bado no mũrwaru arwara biũ, ahinyĩrĩrĩka, ndarĩ na gĩa kũrĩa ĩ, thibitarĩ nĩ mandũmagĩra. Rĩu koguo ona ndĩrĩ ona Eloi Children's Home nĩ ndateithagia twana tũtatũ, ũkamahe irio kĩrĩa ũkũhota, ũkamateithia. No rĩu it was just ti ũguo yarĩ mũno. No rĩrĩa Ngai arateithirie, Bishop oya ciana agĩciakĩra kũrĩa Kahũa Cukari, Bishop Edward Mwai, na Ngai amũrathime na all the pastors, ngĩigua mwito wakwa gũkũ handũ ha space ĩno twamĩigĩte ciana ithakagĩre na tũteithagie akũrũ. Ngĩigua this is the time, last year International Widows Day, na nĩguo ndambĩrĩirie ngĩthiĩ ona ngĩthiĩ thibitarĩ. No, I just called them because I have some of their contact arĩa marutaga nao, ngĩmera no tũcemanie that International Day for Widows. I had some friends, ndahoete mũtu, ndahoete gacukari, tũgĩũka, we met. Na rĩrĩa ndokire haha, ngĩkora andũ aya marĩ thĩ, marĩ na kĩrĩro kĩingĩ. Initially nĩ twarĩ na gwakoragwo na support group, nĩ gwakoragwo kũndũ andũ maracemania, no rĩu gũtikoragwo. Koguo na magĩũka haha ĩ, ndamakaga mũno to maraheana rũgano rwa mĩaka, wathire kũ, ũtũire kũ, Ngai ĩĩ nĩ maramenyana. Makĩrĩra, makĩnjĩra atĩrĩ, ngĩmera niĩ ngũmwĩtĩte o mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ndiuma na mwĩhoko, ndirĩ na mũbango ũngĩ. Makĩrĩra mũno, makĩnjĩra narĩ korwo no ũtũhe haha haku tũcemanagie mũthenya ũmwe. No ndũngĩreka andũ aya macemanie haha matarĩ na irio, matarĩ na gĩa kũrĩa na matarĩ kĩndũ mekũinũka nakĩo. Ngĩmera if it is God will, reke nĩ Ngai aigue ihoya rĩu rĩanyu. Tũtikarire wiki 2. Food banking nĩ kambuni, nĩ organization ĩkoragwo harĩa Two Rivers. Nĩ matũheaga irio, nĩ matũheaga mboga, nĩ matũhe irio nyingĩ, na nĩcio ndamagayagĩra ngatwara harĩa thibitarĩ makarĩa. Ĩĩ, ona ndatwaraga thibitarĩ, most of the time ndetaga Mr. Kerry, ngamwĩra wi mboga nĩ ciũkire nyingĩ, tondũ ciana itinina rĩ, tũthiĩ wĩre arwaru arĩa me hau. So nĩ manjĩtire, makĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena thoko ĩtagwo harĩa High Ridge Traders, High Ridge, High Ridge ĩ harĩa High Ridge. Na andũ acio nĩ marenda mũndũ ũrĩthiaga kuongania irio, tũkamahe irio, at least makarehe children's home. Children's home thaa ici ciana ciĩ thukuru, koguo matirĩ aranji marĩrĩ o hwaĩ-inĩ. Ngiuga ngĩũria, I called them, ngĩmera atĩrĩ, nĩ tũragĩtirwo ĩ, nĩ mũkũhota gũthiĩ kũnganagia irio icio? Marĩ very positive, marĩ happy, makĩrutĩra. So every Tuesday mathiaga thoko, makerutĩra andũ erĩ erĩ magathiĩ kana atatũ, na magathiĩ thoko High Ridge, na magathiĩ makahoya irio icio muonire haha. Rĩu wĩra wakwa nĩ kũhoya Ngai ngetha ngiri cigana ithatũ. Fare ĩmwe ĩkoragwo ngiri ya gũthiĩ thoko, newe ĩngĩ ĩgacoka 2,000 cia transport. But God has been faithful. Harĩ mũndũ wonire project program ĩno every Tuesday, Monday morning nĩ andũmagĩra ngiri. 2,000 rĩ, rĩrĩa ndagũraga mboga, karati, nyanya cia Eloi, ndingĩhota kũgũra matunda. No ngũrire ibabaĩ rĩmwe, marigũ ma 50 ĩ harĩa Gĩthũrai. Ndatara ndatara budget ĩno ĩ, it almost yahũthagĩra 1500. Koguo ngiuga atĩrĩ, mbeca icio na ndimenyaga kũrĩa ciumaga. Ngai ndũndeithie hotage kũhe andũ aya ĩ, tondũ rĩu tũgairanaga irio icio Eloi Children's Home na Eloi Outreach Mission. Cioka haha na nĩ ega, ona nĩo mokaga makagaĩra ciana irio ciao, rĩu tũka nao tũkagayana nao. Nĩwona kabajeti karĩa gapungua twateithania. So nĩ njokagĩria Ngai ngatho rĩrĩa twetirwo tukiuga nĩ wega. He andũ angĩ metagwo Kapu Foods, nao nĩ matũheaga mũtu wa ũcũrũ, na matũhe irio ingĩ ciĩtagwo tender masses, matũheaga almost 1 ton. Na rĩu rĩrĩa ndamerire atĩ apart from Eloi Children's Home, I have these other different programs, koguo nao nĩ matũheaga mũtu wa ũcũrũ. Mũcere ũgũkora rĩngĩ ona ta kĩrĩa kĩrĩa ta program most of Wednesdays andũ nĩ mamenyete rĩu bado Eloi nĩ kũrĩ Eloi Outreach Mission. Ũkora handũ ta last week twareheirwo marigũ, mbembe, ũgakora andũ rĩu nĩ mara drop irio, rĩu magatwĩra atĩ sasa hizi sasa tu support hao wengine bado. So God has been so faithful, ũkahota gũteithia tondũ ndũngĩhota wĩra ũyũ wĩ ika, but it is just by God's grace. Ũkona andũ marakũnyitĩrĩra. Ta rĩu no igue rĩngĩ he mũndũ ũraingatwo thukuru uniform, rĩngĩ nĩ ũkũheo uniform na uniform ĩrĩa kana ka Eloi ti ya kũu, ũgoka ũkamarehera. He mũndũ partners aigaga atĩrĩ, ũmũthĩ rĩ ndiguire mũndũ akĩrĩra nĩ kũrĩha nyũmba, ũkamera ũkamakwĩra nĩ ngũrĩhĩra mũndũ ũcio nyũmba, nĩ ngũmũteithia. By God's grace, when I posted in my Facebook and my status, he mũndũ ũiguaga tha. Ta rĩu irio ici cia ũmũthĩ nĩ mũndũ ũratũmire mbeca iria araiga atĩrĩ, I want to partner with those widows and widowers. Tondũ nĩ ma Ngai aigĩte in the book of Genesis, James 1:27, religion ĩrĩa ya ma nĩ kũnyitĩrĩra mjane na yatima mũthenya ũrĩa marahitaji that need. Rĩu nĩ wonaga andũ aingĩ nĩ marahutio na story ciao, all of them nĩ wona nĩ mena marũrũ maya ma HIV. Rĩu ũkona mũndũ nĩ arahutio nĩguo hote kũmanyitĩrĩra. But ndingiuga nĩ niĩ, I'm just a bridge. God has been using me as a bridge and a pillar of hope. Tondũ nĩwona rĩu Ngai ningĩ I went through ndĩ mjane, I went through it. Tondũ niĩ I experienced a lot of rejection na ngĩtiganĩrio tiga nĩ gũteithio nĩ Ngai agateithia mũndũ ta Bishop Edward Mwai akĩni embrace wendo ũcio tondũ ndaheirwo rĩ, I'm supposed to reciprocate or I give it here to others. Rĩu hau nĩho ndutaga ngamahota kũmahe mwĩhoko na kũmateithia. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ateithagia ngwatio. Ndagĩtarĩ Susan akoretwo arĩ kĩonereria kũrĩ aingĩ atĩ to nginya ũkorwo ũrĩ na indo kana mbeca nyingĩ nĩguo ũtuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ, ĩndĩ ũrabatara ngoro tu ya gwĩka wega na kũgĩa na ũmũndũ thĩinĩ waku. Okay, I always believe if you can't feed a hundred, then feed one. Toma kũhe andũ aya othe irio. No uge kamũtu gaka gakwa ngwendaga tuĩke ũteithio kũrĩ mũjane ta ũyũ. Ona rĩngĩ nguo, tondũ nĩwona nĩma the situations they are in, mũndũ most of the time mageraga kwĩmena, kwĩyaga, kwĩnyarara, na ũgakoragwo ũrenda gũikara kando. Rĩu ĩ, ũngĩhota kuona kĩndũ gũteithia mũndũ, no ũke ũtũnyitĩrĩre, ũnyitĩrĩre andũ aya, tondũ gũkorwo wĩ mwĩhoko through kũrĩ andũ aingĩ. Gũteithia mũndũ ũmwe ona kũmwĩra hi, ĩkoragwo ĩminĩte ũndũ mũnene mũno. Mũndũ ũyũ agĩa mwĩhoko, the book of John, Job 14:7, sorry, Job 14:7, you got, there is hope for that tree that has been cut, surely it will sprout again. Na mũtĩ ũcio wokĩra wathundũka ĩ, na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, ũgũthundũka, ndũthundũkaga wĩ kanyamũ kamwe, ũthundũkaga wĩ mũtitũ. Twahe mũndũ ũyũ ũmwe mwĩhoko rĩ, nake rĩu nĩigua nĩ araria akahota kũhe angĩ mwĩhoko. Na nĩho tũkũrũgama tũteithie andũ aya aitũ, tondũ nĩho ũrona andũ aya marathiĩ mũndũ akarwara depression. Ndikanĩrwo nĩ story ĩrambũthirie andũ aingĩ mũno. Mũndũ ũcio aga mwĩhoko aroya akeyũraga na akoraga ciana ciake. No korwo hararĩ mũndũ wa kũrũgama in the gap rĩ, woe andũ aya rĩ, ũmahe mwĩhoko kana ũhe ona ũmwe rĩ, rũciũ nĩ akahota gũkĩria mũndũ ũngĩ. Rĩu ndagũthaitha hau we wĩ hau nja, be it a company, we wĩ wika, ũke support ũnyitĩrĩre mũndũ ũmwe, you can ũteithie widows kana widowers. You can also give your support kũrĩ Eloi Children's Home kana program ĩyo ya Kajiado, and we appreciate whatever you give. Kĩrĩa ũgũtũhe nĩ tũgũkena na Ngai akũrathime. Ibuku rĩa Galatians 6:9, Galatia 6:9, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Rĩu koguo tũikaraga na mwĩhoko, ona tũtikoragwo tũĩ rũciũ rwa rũhana atĩa. No ta rĩu hwaĩ-inĩ ira ndĩrareceive message, ndĩrahe mũndũ atũma mbeca. In fact, what we do most of the time, last time twaheirwo mbeca, nĩtũmagũragĩra supplement. Some of the supplement that ya gũteithia mũno mũndũ wĩna HIV na cancer. If you are there, angĩkorwo wĩ hau, ndũkage coconut oil, ndũkage black seed oil. Icio ũngĩnyuaga, ũnyuage nĩ boostaga immunity. Tondũ kĩrĩa mwĩrĩ ũkoragwo wĩkĩte ti kũrwara, nĩ immunity ĩkoragwo ĩthiĩ, nĩ kinga ĩkoragwo ĩthiĩte thĩ. Nĩ wa boost immunity yaku na ũkahoya Ngai. Ũndũ ũngĩ nĩ gwĩtĩkia Ngai, ũkahoyaga na ũgetĩkia nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga ũndũ. So mwaka ũrĩa mbere rĩrĩa tuonire mũndũ atũheire mbeca, twamagũrĩire supplement. Tukĩmagũrĩra coconut oil, black seed oil, moringa, thabai, turmeric. Turmeric kwanza wĩna ulcers nĩ ĩteithagia mũno. Ũkamĩtukanagia cai-inĩ, ũkamĩtukanagia irio-inĩ na charcoal. He ĩtagwo activated charcoal. Indo icio mahũthĩra nĩ imateithagia mũno. Rĩu koguo wĩ hau ũngĩenda kũma support at least at the moment, koguo kambuni charcoal, coconut oil kambuni nĩ yanjĩtĩkĩrire. Tene twagũraga supermarket, but I followed up. Ngai agĩteithia mũndũ ũcio wa kambuni, ndamũhe story yakwa, anyendagĩria na wholesale price. So it has been easy for me kuoya indo ici. No na he hakũthũ ĩ, nawe ndũrĩ na mbia. Na nĩ ũrona andũ aya at least they have improved, they have improved, no ti ithuĩ nĩ Ngai ona mahoya. So our program tuoka haha nĩ mahoya, tũgakorwo na ga therapy, tũgakorwo na mũndũ ũgũ-share word, arabu rĩu tũkarĩkia na makarĩa na makanyua. Na irio icio ciothe ta rĩu icio matunda mau manyua juice nĩ matunda marĩa tũheirwo. Makorwo mahinyanĩte rĩ, hatirĩ bata mũndũ ainũkie, tũmathondekagĩra juice. Okorwo nĩ mboga ta icio tũkamathomithia mathomo ma lishe bora, mahote kũrĩa wega, at least mahote gũikara. Na rĩu ona nĩ tũrahoya Ngai at least to rĩu nĩ mahonete ĩ. Na nĩ ũrona nĩ marahota kwĩyaria. Ĩĩ tũrenda andũ mangĩ matikoka mamathomithie ũhoro wa empowerment na mahote ona kũmateithia kũiga biacara na matuĩke ũteithio kũrĩ andũ angĩ. That is always our prayer, na we are trusting God. Ngai nĩ ekũrehe andũ. Ũguo arehaga aya makũrehe mũtu, no ekũrehe andũ angĩ na ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Yes. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ no twĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũretwo atĩa na hihi namba yaku ya thimũ? Currently, kĩrĩa nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Facebook, our page was hacked sometimes back. So but we are trying to work, we are going to make tũgũthondeka ĩngĩ ya Eloi Outreach Mission. So by next week tũgũkorwo tũthondekete rĩu Eloi Outreach Mission. Na mũno ni Facebook ndĩtaga Susan Owuor Njuguna. Yes, Susan Owuor Njuguna. Facebook yakwa nĩyo hũthagĩra, na status hũthagĩra namba yakwa. Namba yakwa ĩkoragwo ĩ 0722 929 808. Na tukera Ngai nĩ wega na tũgũcokeria andũ othe matũteithagia kũu nja. We'd like to salute our bishop, Bishop Edward Mwai of Jesus Winner Ministry. He has been my mentor, supportive pillar. Ngai amũrathime, na Teacher Agnes na Apostle and all the pastors. Na andũ a Kapu Foods, thanks so much for support. Andũ a food banking na our partner, ndendaga kũmenyeka na ũcio, he just say he want to be silent partner. Tũmũcokerie ngatho tondũ ona nĩ gũtũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na all the friends and well wishers na andũ a thoko othe, tondũ ona Marigiti nĩ noticĩte every Saturday andũ a Marigiti Andũ a Marigiti thoko nĩ macokete gũtũteithia every Saturday, magatũtũmĩra irio haha, makaiga irio ici either no cithiĩ gwa ciana kana nyite gũkũ nyite, no tondũ kũrĩa nĩ kũraihu, I always opt gwĩtĩra arĩa me hakuhĩ, no kuona nĩ tũrahota kũhũthia mũrigo ũcio. Ngai amũrathime inyuothe, ona inyuĩ andũ a Kĩheo TV. Almighty God bless you nĩ ũndũ Ngai amũrathime mũno nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga na gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri ĩno njega ya kũmahe mwĩhoko na thayũ, tondũ if you don't have hope, nĩ wathira. Hope and faith nĩcio itũragia mũndũ, na ũkahoya Ngai, Ngai agagũteithia. No nguga ũrĩa ingiuga Psalms 121, ũteithio wakwa uma kũrĩ Jehova. Yeah, so always ndĩmeraga ti niĩ, mone Ngai, tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie haha, tũgakorwo na ithuĩ ona tũrĩ wajane, nĩ ũgatuĩka ambassador of hope to others, na rĩu ũgathiĩ makaima magateithagia andũ arĩa angĩ. Na rĩu ndĩna mwĩhoko atĩ we wĩ hau ũkoretwo ũkĩrũa na mũrimũ ũyũ wĩhithĩte ũkirĩte, rĩu nĩ ũgũtacũkia ikinya rĩerũ rĩa kwĩĩtĩkĩra, na mũno makĩria gwethana na arĩa makoretwo makĩrũa ndwari ĩno na makeĩtĩkĩra na magakorwo marĩ na ũcamba wa kwĩyaria. Tugaga gũtirĩ njamba hoka nĩ mũrimũ o wothe. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo harĩ gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mĩrimũ na ũrigiti. Njĩtagwo Maureen Wanjiru.